Praise Jesus. Bwana tukuzwe. Kia wake na ogu. Ni kwenda Ngai. Ndino agiciarirwo kiru gutiri mundu kuigana. Gura baba ya no ara ikoma muthenya. Otuku. Tukarara kesha. Ogu niguo hathiaga. No ya ciana ni Ngai uheanaga. Na aria matakire Ngai amahe. Ni kumahe. Aria marenda ciana ciaihi. Ngai ndagetikire makirute wira watu. Agetikire. Aria marenda ciana ciairitu. Ngai ndagetikire marute wira watu. Na aria maikarite muno magikage. Ngai witu amahe. Ni tondu ciana ni Ngai uheanaga. Ndinamenya niki giatuma twambiririe uguo. No maundu mothe makorwo mibango-ini ya Ngai. Guku ni mitambo-ini ya nikio kiiga Ngai witu amurathime muno. Ngai witu ni muthingu na ni mwihokeku na ni mumandu na ndahana mundu wa thi. Thengio muno erori a mitambo ya nikio kiigaga. Inyui ma murumaniri na ithuĩ mwaka uyu wothe nginyagia haha tukinyite mwaka ugithie guthira. Ngai witu amurathime muno. Tucokerie Ngai ngatho ni undu wa nginyagia muthenya wa umuthi atwitikiretie tukorwo kuo ni December 19 tusigitie o thiku nyinyi tuthi mwaka ungi mweru na nie ni ndiretekia na mana roho wa Ngai ithuĩ tutigukwo ni gutura muo nigetha tuganage mawiko ma baba tukwambĩrĩria mwaka mweru na irathimo cia Ngai na kiria giothe mundu aturite erirĩirie ni njitikitie na mana roho wa Ngai ati Ngai witu ni gutuhe umuthi mutungatiri Patrick ni atucerera na tondu ni atucerera ni mwini atuheaga ciugo njega muno he muthuri murata wakwa urahurire wa oguku bururi-ini uyu witu na aranjira no aragia ciugo cia bata muno ni andu aria mambanagiriria na mundu nginya ciugo iria aragia cia mwico na itanamba kuhe mutungatiri ni gwenda nguririkanie na nitugite na kirathimo kia Ngai agatuma tugie na kambuni ya Golden Ridgewell aria makoretwo magiturugamirira na njira nene muno guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ani nguririkanagia wega ati makoragwo haria Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station. Ani madiraga na indo ta makeups, hair dressings, barber shop, all types of nails, pedicure, facial, na manicure, massage, body scrub, waxing. Na niega ni marafundithia ciana citu kozi cinjega tondu ringi nurakora maundu ni mararituha muno na ugakoraga mwana ena gakothi ta gaka uguo ni no njuge ni ta muciari gakothi gaka gatikarekwo korire thiburi mwana ni atwarwo hau Ridgewell Golden Ridgewell onekane ni ati angika Ngai arathimaga kawira kanini o uria kambiriria either ni mwana wa mwanake kana ni mwana wa mwiritu andirakwiriria atiriri ona ngoro nduri na mbia thiu makore mere nduri kindu andurenda kwambiriria wifundithio uguo we ui tondu matiui we ni we ui mathima gufundithie umenye uke gukwa ndu-ini wanjie kwaso tana kiaria angĩ kana ta iritu aria angĩ na bao ya thimu ni 0792546221 na Ngai witu amurathime muno. Karibu. Bwana tukuzwe. Amen. Nini honokete Jesu ni mwathani. Amen. Na ndoka hangiugaga Ngai niekite maundu mega. Amen. Tondu arira twirigite no muthia turehe haha niguo tuhunjie kigo kia Ngai. Ni Ngai mwene hinya wothe, ni Ngai muuma andu na twina gitumi mundu wa Ngai guka gwicokeria Ngai ngatho. Yes. Ni tondu wa gutuhonokia gukira uguo ukathina maguru. Imagine gukira uguo kwa ni urona tamaka ona gukira uguo ga test kanwa 1 to 1 gakwa ni uraria mwathani he mundu gukira uguo ndaguona ki kogo Ngai ucio ni mwene hinya wothe tukirina gitumi gia kumucokeria ngatho niguo Thwezima man kanitha wa priesthood. Yes. Fellowship Church, a house of testimony. Yes. Nituonete Ngai, turamugatha. Nitondu ni akoretwo wa mwena witu mwaka ucio wothe. Tugakiuga ni agireire. Tukoga ni Ngai mwega na ni Ngai mwene hinya wothe. Ndina ciama igire ingiraha. Kiama kia mbere ni gukorwo ati ni ngigia ciana ngoragwo njirite Ngai kiria ngwenda. Na rutha ici ndakure ndi baba wa kahi. Na ni kikironga wega muno muthuri. Niguo. Na ndaneriria kuina ni ngurani winaga na ni utungaga nyimbo na njira ingi nene muno niguo thank you na ru muthuri ndi na rwimbo na ngarumenya ende na ni ndirahingurika YouTube kure ndicikiraga nyimbo icio niguo eletro Lev Patrick. Yes. Ugithia ugo Lev Patrick no subscribe kuni kundikiraga nyimbo ciakwa na mwathani amurathime na ni subscribe ni subscribe ite tiari
channel ya Lev Patrick ni nyama tiari already nisha subscribe na Ngai ni ugutwara kundu kunene muno amen na njira nene tondu kuina ti kothi kuina ni kothi ya Ngai ti kothi iria tuthiaga guku nja gwibundithia maundu hau kianda ni uranyita reke nguonie horera ino They drone and subscribed. Oh my God. Yes. Ati this day na 104. Na ndirahingurire ira. Kawagire thuka. Cio ni Ngai munene. Tu ikinya ngiri na ihenya utuike monetized. Na ihenya. Cokyo rumanirie nyimbo ici guku cia riteraini. Tondu ni Ngai muthingu. Mwathani ni egututeithia. Na njira nene. Karibu sana. Thank you. Icio ni cia maigire waraha. Ngai gukuhe mwana wa kahi. Na hena kairitu hau gathaka muno getagwo Joy. Na agacoka agakuhe mwana ungi witagwo Rwimbo. Ni Ngai munene. Ni Ngai munene. Rwimbo ruruga ati o waitangikinyukio tandoreire makinya. Na waitangiara huko taninga ningite. Mundu wa Ngai ni Ngai turingaringaga tukire. Uguo agakuringa kamburi ukira. Tondu no ukiriganirwo githiete. He kanderoririe atiriri. Eraria kaundu fani muno. Ona itheru. What if no ukome? Kari ndio nitekiwa TikTok atiriri. Ati mukira muigirite online. Ona mutiamba go test kana ni mura. Eho. Na henengi. Ona eho. Yukora mundu okira tu mafiuma na ni kwaga thoni kuna kwaga ndafu. Okira go wete thimu. Ona da test kana ni araria. Tamakanya mwicici ni tacia ngoma. Tacia rogirwo. Yani ukiraga wete. Yani ukiraga wete thimu. Online. Ona daraba gutest kana ni araria kana maitho ni marona. Ndireraga andu wokira koga 1 2 1 2 mic testing. Yes, mouth testing. Yes. Hari ugi na kiororagia atiriri. What if? Ugithi ukome. Rucuru cini. Ukore nduriho. Ngai. Ukore wi muku. Ndio ni ukamenya wi muku tondu kuria wokirira ti kurokagirira. Ungika ate. Nicigo ciaku ndirariha. Katucokageria Ngai ngatho. O kuga ni thengio tu. Na bathe no Ngai endete indo igiri. He mundu. Kuga ni sorry na kuga ni thengio. Manigu. Cingini tukutuku. Ni wega gucokia ngatho uguo wauga. Ni wega. Tondu igongona ria gucokia uri ruta igongona cia gucokia ngatho agocaga Ngai. Ona mundu tari ngatho nawe mundu ri tuge mundu ri. Tau ni heka undu thoire muno. Na ndigathuire na ngoro yakwa yothe. Na ngoro, nuigua na ngoro. Tondu uri tumagira mundu ciringi 200. Ni ugega kunjira nona. Hindi ingi kagiro. No gasira ko wagerera ri. Eke nguri tore he mundu wana njira uguo. Taru tuge ni ndakuhurira thimu ni Patrick na ni tuwaine. Turi arata. Ngwire kamburi witu. Ndajikia matatu gwakwa ni gukurarirwo. Na namba yakwa ni umiui. Na nditwaragia na ona wanandumira. He gitumi nguhurira ngure ni ndona. Kinene muno. Ndirakimenya no wona Daniel wa kamburi. Ndirakimenya taru marito maku ngimoiriro kunjikia kindu. Patrick Mwangi. Ni ndiramenya niwe waikia. Ni urathikiriria. Wira wa ma. Atirire ngurie. Niki gitumaga mugeithani na mutumia waku rucini na muraide nake. Good morning. Kana mwana gucia no afundithia ngatu kana mwana tutigeithanagia ni uranyita gwitu ri na no wega tondu gutindu tukaga tari gitumi gwitu kura turarirwo ni muthea wakwa ri gwira muthea wakwa ri utugugo ndo mugaga ati muthea waku ari angahandi kwanga anga dictator uri ari wanyuri no no ria gukira rucini kindu kia mbere ugeithanie igithe kai rucini family. Yes. Niĩ nginya ciana ciakwa ici nene mokira rucini magithie cukuru ndadia merara agoro ndikuo ajarara agoro ndi toro Daddy, good morning. Wow. Sasa ndio tunaenda shule. Ukaigua kajiri heka ile tukako kagenagia muno kaugaga witagwo ati no tugaga may the grace. Daddy, mimi nimeenda shule, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God ogagithiaga ni uranyita kuna gufundithia atiriri Patrick no andumira ngiri niguo na
ndakuhura thimu ndakwira gwakwa gutiri kindu tandumira cia karia kana ndi handu stage ni njagire tigiti undumire ciringi cio 300 ugu ni nyonire hinda ria gukwira undumire na ndiramenya ni Patrick ndirahurira no cioka cia confirm ni Patrick ndiramenya ni haturauga gucokia ngatho he muthuri wa murata wako ai ona no murata wako na thaa ici ni mutungatiri anyita ni nyendete muno ingienda mundu ndiri kindu itange muhe he muthuri murata wako ai muthuri ucio ri titiguo kugindira kioni uria ndekaga no ndari huthira ya kumuikagiria ngiri na tithire o ngaigua ngienda tu ni ndungata ya Ngai waikio maita meri matatu magakinya 10 na ona mwachemania tondu ndungata ya Ngai no wagiru ni gukira mundu uria ungi Ngai akurathima ni undu wa uguo wika ona ngoro ti mbere ya andu ngiona ona ndakoragwo na chuguri ngikiuga chaigana ni chaiga riu thwa ukihuruka muno ri ni gwajire guikia tumiario na reke nguire wananyitirira ngimwira ni ndatigire ya muithire na ngimwira gitu gutiri kindu kiega ta gucokia ngatho niho tuma ona korwo mundu no aguikirie credit ya ciringi 100 mwandikire gathamaji afundithio munene ona angikorwo nu kana niki no yakuhe gutiga tondu wanajikiria na ndire ndahura thimu riu we na riu ni twakimenyeranire othu riu na ni nguikagia na ndunjiraga aca ni ngwiraga ai tarora wega ni ngorora rora wega uguo ni wega gucokagia ngatho hindi ciothe ni undu wa kiria ngatho ni itumaga mundu otari wigua mundu akiuga hei na ndakwira acokagia ngatho ndakwira ngoro he kindu nyendeire muthuri ucio acokagia ngatho nginya ge kanini atareka ngwire one he jana ciarwarite murimo wa mango inya iticio ndera kwaria ici uyu no mwetu wacokire akiricio icio ndigaya ana ndigaya na marija wa itura acio me thini ibuku ria thamaki wa keri mugwanja ndiraria acio ndiraria ya mahonio ni Jesu acoka kamera mathima kionania kuria thiji that's it umwacoka kioke ngikiuga atiriri hindino Jesu amahonia ri mathie uyu ngiacoka maandiko matwiraga Jesu akimwira riu thie na wahona na ni watherio ari angi no gutherio matheretio no kuhona mahonire ari ni kutherio matheretio matiahonete no matiahonete the venom kana virus yari umwire thiini matheretio na iguru no thiini no virus yari o thiini uyu wacoka Jesu amwirire wethie no watherio na wahona koguo mundu angicokia ngatho ni atheraga na akahona spiritually na kimwiri lu ugika in the physical realm mundu ucio ni gutonga na guturio tonga that's it ni gucokia ngatho that's it nie Jesu ni mwega ni andongoretie amen no muthe ni twaga na kiugo kia Ngai na kitumi kire ndoka na kiugo giki ri tondu ni menyete ni kuri andu ohe ndoka kwa horo wa kuohorwo kuri andu ohe aige na ngwenda kwari horo wa icoki na hekire tukarenira rwimbo karauga njaura icokire yes ukaire tukarena rwimbo taru tuguthi thini ibuku ria Jeremiah 30 muhari wa 8 o ucio tu ni kuna ndu manjira ati ndi mutungatiri wa kahari kahari ni kuga ati no uthome kahari no kamwetu no ringe Jeremiah 30 muhari wa 8 wathani atuteithie ura tuku amen hallelujah irauga atiriri mwathani mwene hinya wothe kuga atiri muthenya ucio wakinya ri ni ndiunanga icoki riria mekiritwo ngingo na nduanie minyororo iria mohetwo nayo matigacoka gutuika ngombo cia andu a nduriri hindi ingi Bwana atukuzwe amen mwathani arorathima kiugo giake amen na Ngai arotutongoria na hinya wake na ugurio wake orogia hamwe na ithu amen thini wa ritwa ria Jesu amen kioke gigikuiga atiriri mwathani mwene hinya wothe yes
Mundu ya rutha ici turenda kwaria uhoro wake newe mwene hinya wothe uria thamakaga guku thi newe mwene hinya uria uthamakaga na thamakia guku thi newe munene wa nene aria ithu tuonaga mandiko magatwira mwathani mwene hinya wothe ekuga koguo ciugo iria tukwaria haha ne kuma kanwa-ini ka Ngai ritwa ria ngirirogoco muno tutikwaria ciugo kuma kanwa-ini gaitu tura transfer ciugo cia Ngai iria ekirite thiini witu kuri andu aya thiini wa ritwa ria Jesu mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri so kuma hau ne ciugo cia Ngai kurekia ne ciugo cia Ngai kuigirira metha-ini wana atukuzwe mundu anginduma haha ngwire kamburi ndi mutume kiama kuriwe ni Oweni kana ne ni Simon anjira ngwire koguo kuma ngwire ri kuthie na mbere kwira ciugo cia Simon no nani ciugo iria ngwaria ciugo cia Ngai ondu no wega mwathani na ni ngwenda unyite mwathani no mwathani ni mundu wina wathani ni mundu uria wathanaga akoiga kamburi ni aneo ngiri kamburi ni aneo ngari kamburi de korio hindi mweri ngura ni ndanyititwo na agati ndakwira nie ni ndanyititwo na ndanyititwo na roga na kiria na case ya defilement 2012 ni ndanyititwo na defilement na ndigugwitigira ndanyititwo na defilement ne kaine twagire ndugu nako twe cukuru na gakigia nda that was that gakigia nda baba wao ni tondu wa ruo rwa mbeca agithia githitanga na defilement na ngitwarwo njera mieri 3 ndatwarwo njera ri ndakire mundu utakire mucine ni riua kanda njega ni ndathire kuna ngiambia gucoganirio ona ni ukudivide uyu no wakwa riu ni arume wagituka ndadifairete muiretwe na riu ukidivide ni arume riu arume no wakwa na makarwa muthenya omwe ndi handu gakona-ini na niĩ nyendaga kuga nĩ roho wa Ngai na nĩ kũĩkaine ndigiguaga maũndũ arauga atĩ Ngai nĩanjĩra niĩ I'm not used to that but mũthenya ũcio njuga nĩ Ngai watũmire nyine rwĩmbo rwa mũthuri ũtagwo Thuku wa Thuo ngiuga Ngai rwĩmbo atĩ ngũigua rũu gĩcoka ngĩikara ũguo tondũ nĩndendete nyĩmbo ciake ngiuga mũndũ taiya utanyuaga bangi thigara kana ni ndari producer wa video reka ngwe ya rwĩmbo rũu ngeina kanda ya rĩu yatagwo Matendechere yatagwo Matendechere akiwa kuja hapa ngiruga mahenya muno tondũ ndakoretwo thikũ icio ndikũ ndonete ta thikũ ya kana nĩ ndonete etigĩrĩtwo aina magĩrĩrwo arehagũrwo mũcere wa nyama ndarĩaga mairio ta ithuĩ na nginya nĩ anyuagĩra thigara kũu atwathara naguo ni mwana njera na no agatwarie ma agikorwo watharanirwo no githaranwo gia biũ uge no watharani rĩu mũthuri ũcio etagwo Matendechere akĩnjĩta etagwo in charge wa broko njĩta akĩnjũria atĩrĩrĩ icio nyimbo ũrinjuria wapi rĩu nĩ nani nĩndoĩ Thuku wa Thuo na nĩndoĩ ũhoro ũrĩa etanagio naguo ngĩmwĩra nĩ ndĩrambitie kanitha ũcio igĩgwĩtigĩra akĩnjĩra iba ingine ngĩmwĩra atĩ ngũigua ũkĩũria Kenya Kirinyaga itungati arũgamire akiuga mwanake ũyũ hĩndĩ ingĩ ngona mũndũ amũnyitĩrĩire amwĩrirĩirie rĩngĩ ngona mũndũ amũhũthĩrĩte rĩngĩ ngona ũyũ no agwitũ na kuma mũthenya ũcio nani ngĩambia kũrĩa tũirio twega tagwo mũruru irio hĩu tondũ we nĩ arĩ opposite na maũndũ macio mekagwo ndangĩkire maũndũ ta mau na andũ maigana ona matingĩekire no matiagiragĩre mekaga meke no we ndangĩekire maũndũ macio koguo hĩndĩ ĩrĩa anyitire guoko na angĩkorwo ndĩ ũgitĩri-inĩ wake gũtirĩ mũndũ wahutirie maumanagia ona gũkwĩrirĩria manjĩrirĩrie mena kũu na ekangũre njara ti kwega mekaga ũguo ngĩmonaga mwĩ kũu akĩnjĩra rĩu rĩngĩ kweherũgano rũu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa mwathani mũndũ ũcio athanire ewaika karumu twakoragwo tũrĩ andũ ta 200
yes no watho wake ũgĩathĩkĩrwo koguo ngĩaria ũhoro wa ciugo ici ngiuga atĩ mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ ciugo iria cikuma kanua-inĩ ka mwathani ũyũ nĩ ikũhinga nĩ ikũrũmĩrĩrwo na cigũkorwo cikuĩte authority ya ũguo aiga no nginya gwathĩkĩrwo angĩkorwo Matendechere mũndũ wa cero na nĩ muohe nĩ auga atĩ Patrick ajita Njũgũna ndakahutio nĩ mũndũ na kuma ũmũthĩ kĩrĩa ndĩrĩaga nĩkĩo rĩrĩaga kumania na hau niĩ ngĩikara ndakwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ni ndatarũragirwo nginya vesti ũguo ngĩgucanĩrio wakomagira mattress thikũ cia mbere ndakomaga thĩ ĩtagwo steamer line ona ndiũĩ ĩtagwo steamer line no kuma hau ngĩambia gũkoma wega tondũ mũndũ wĩ kwao ni na kũrĩa wega mwathani rogocwo koguo tũthi na mbere ngwenda kũmaanisha atĩ ciugo iria cirario haha nĩ cia mwathani na mwathani nĩ mũndũ ũrathana na ciugo icio ciake no nginya cibuatwo na no nginya cihinge athiĩ na mbere kuuga atĩ mũthenya ũcio wakinya-rĩ nĩ ndiunanga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo mũthenya ũcio wakinya niĩ mwathani nĩ ngathana icoki rĩrĩa andũ akwa mekĩrĩtwo ngingo nderiunange rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo andũ aingĩ mekuo mũthenya wa ũmũthĩ Kambũri manogete mũno piũ mĩtũrĩre kamaritũhĩra nĩ tondũ nĩohe icoki ngingo no nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩathana nagwo andũ acio no kũnoga mekũnoga Ngai akuga mũthenya ũcio wakinya na ndoka kũũrehe nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndangathĩre andũ ndĩmere Ngai nĩekũũkinyia mũthenya wa kunangĩrwo icoki rĩrĩa andũ mekĩrĩtwo ngingo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha na maguta ma Ngai gũgĩkinya kwa mũndũ ũkũigua mũgambo wakwa na nĩanogete nĩ icoki rĩrĩa ekĩrĩtwo ngingo rĩa mathĩna rĩa mĩnyamaro rĩa mathirĩ rĩa stagnation macoki macio mothe mwathani nĩegwathana na no nginya mangiunangwo ndatangatha ũmũthĩ gũtikagĩa mũndũ ũkũigua mũgambo wakwa acoke ikare na icoki ngingo na thikĩrĩria gĩoke gĩkĩroiga rĩrĩa mekĩrĩtwo Kambũri andũ nĩo mekĩraga andũ macoki andũ nĩo mohaga andũ nĩo matuaga andũ ngombo rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo gũgĩkinya haha kwĩ mũndũ nĩaraigua piũ na macoki mamũgiĩte nĩ gwĩkĩrwo ĩkĩrĩtwo na ndekĩrĩtwo nĩ nyamũ ndekĩrĩtwo nĩkĩ ekĩrĩtwo nĩ andũ andũ nĩo matuaga magatuaha ngingo ũguo matũite tũkue ndakwĩra na matiĩricũkwo kĩoke gĩkĩo mũthenya ũcio wakinya nĩ ndiunanga ndahoya Ngai arokunangĩra icoki rĩa mathĩna Ngai arokunangĩra icoki rĩa mĩrimũ Ngai arokunangĩra icoki rĩa rejection thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mena andũ matoĩ ona ũngĩgeria kũmoria ũhoro wa mathirĩ wa moimire nakũ matihotaga gũtarĩria macoki mau mamatũrĩtie thĩna-inĩ mamatũrĩtie gĩconoko-inĩ no kĩoka gĩgĩkũiga mũthenya ũcio wakinya na tũiga nĩ ũmũthĩ mũthenya ũcio nĩ ũkinyĩte atĩ Ngai nĩekũinanga ndakũhoera we ũranyĩndorera Ngai arokunangĩra icoki rĩrĩa rĩothe wĩkĩrĩtwo ngingo-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ acoka thiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ na nduanie mĩnyororo ĩrĩa mohetwo rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo Kambũri tereka ngwĩre andũ nĩohe Ngai andũ nĩohe piũ njĩra nene makorwo mahana ng'ombe kana mbũri ĩrĩa yohereirio gĩthukĩ-inĩ tũrathiũrũrũka hau ĩkũrĩa hau ĩrĩa hau hathire na ĩkarĩa hau mwene atangĩũka amĩohore mĩtware harĩa hena irio ĩgũtũũra hau na mũico no ĩkuĩre hau nĩ kũrĩ andũ mohereirio handũ hamwe maũndũ-inĩ matũũraga hau mathiũrũrũkaga hau na nĩ andũ ũcio nĩ ũigua makiuga atĩ in their life they have got stagnations matũũraga hau mathiũrũrũkaga mũndũ kuma oke Gĩthũrai ciragia gwĩka ũndũ ũngĩ atũũraga hau mkokoteni-inĩ hau nduthi-inĩ gacingo-inĩ rumu kau gũtirĩ ũndũ ũngĩ eciragia nĩ kuohererio ohereirio hau no kĩoke gĩgĩkũiga na mũthenya ũcio wakinya nĩ ngatuanga nduanie mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo ndahoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũngĩkinya kwĩ mũndũ wĩ mũgambo-inĩ ũyũ ũranjigua na nĩohetwo moko atĩ gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra nĩohetwo magũrũ gũtirĩ handũ angĩhota gũkinyũkia athiĩ twahoya na hinya wa Ngai aromũtuangĩra Ngai aromuohorania mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo Ngai angĩ mohirwo na magongona Kambũri angĩ mohirwo na mahoya angĩ makĩohwo na ciugo makĩohererio handũ hamwe gũtirĩ handũ mangĩthiĩ
thie no kio kangige kwa muthenya ucio wakinya negatuanga ndahoyagira gutuangira nenyororo yothe iria wohetwo nayo iria woheirwo kirima-ini iria woheirwo kanitha-ini iria woheirwo ngurunga-ini iria woheirwo go-ini iria woheirwo chawi-ini iria kuohorania nenyororo yothe arogutuangira nenyororo ya kigera thiini wa ritwa ria Jesu nenyororo ya mathina nenyororo ya mathire nenyororo ya kwaga kugia ciana Jehova Ngai arogutuangira thiini wa ritwa ria Jesu ati muthenya ucio wakinya ningohorania na gutie makani menyororo yo ina hinya atia na eno ritoriko tatenia kamituania no mundu ucio wathanaga akinya ni kwathana athanaga na gugatwika guo akagura kaburi andu angi mohetwo maitho guti handu mangithie hakuna matarakiona mbere mundu ucio hetwo maitho ati handu arona guti kundu angithie mwathani arogocwo muno no kio kagige kuiga ningohorania menyorore yothe mohetwo kungikinya kwi mundu mugambo-ini uyu witu na ni muohe maitho guti kindu onaga kiega hati handu onaga ngithie hati handu onaga hamwagiriire Ngai uria turatungata muthenya wa umuthi Jehova ucio aramutuangira menyorore yo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen kio kagige thina na kuhati na matigacoka ni Jeremia tuguthoma Jeremia cigana 38 ni uhitagia acha ni honde na matigacoka gutwika ngombo cia andu a nduriri ringi na matigacoka gutwika ngombo cia andu a nduriri ringi Ngai no wone kugaga kaburi nie ndire mohonoki thia kanitha njika maundu mathi na nie ndi muhunjia we nawe ni kuhunjia uhunjagia rango ina magira na uhunjagia wega muno ta jana ingite go Reverend Harrison kanitha haria 44 uhunjagia maki thaigiri utheraga take no we ngombo yakwa uhinie kuona we ngombo yakwa nie nduriri we utetikitie nie ndetikitie nie njuga kire gikurio gwaku nie nditamaina akani ukuriha nyumba kana ndukuriha tondu nie kwandikite rito ragire wago so tikindu kina ruo ati Muisraeli atwikite ngombo ya nduriri mundu muthingu atwikite ngombo ya mundu mwaganu aliguo kuhana thiku ici andu aria mararaga irabu kuma thaigire cia hone nginya kiugakia mena iretu mwena uyu na njohi tahana nio matwandikaga irabu iria irakona ti harambe na irabu irakwo Ngai athuri rauga atia sirekiro nginya gypsum na nikirabu uruga gypsum we ni guthaka uraraka we na ti harambe yeko ngari iria irapakwa hau ni ngari ta 5,000 neguo uko turaga wetagiria Father Kimazini muthuri 13,000 each and every Sunday cia crusade okay kagikiga tere muthuri na matigacoka gutwika ngombo cia andu a nduriri Ngai ni ekugarurania maundu muthenya ucio wakinya na tohuga muthenya ucio ni umuthi uria Ngai ekugarurania riu nduriri ciambie kwandikwo na ithui Bwana asifiwe ndorere siriage ntondu wa ithuĩ gwitikira marie thiini wa ritwa ria Jesu ni twandiketwo ni ngombo ni ndorere ni matwathite ni matuhinyiririe matutwite ngombo miaka mingi matutwite ngombo kuma Januari nginya umuthi Dithemba no twahoya thiini wa ritwa ria Jesu aria mana twa ngombo riu matwike ngombo citu thiini wa ritwa ria Jesu na tigatwika hindi ingi tondu kiakikio matigatwika ringi koguo gutina chance ingi itu gucoka ngombo-ini mundu wothe urari kombo-ini ndahoya Ngai aromuruta kombo-ini na kana ucoke ringi angikorwo ari kombo-ini wa mathire Ngai arokurihira mathire macio na ndukanacoke mathire-ini macio ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo angikorwo ari kombo-ini wa kwandikwo gibutagwo riu gia wira waku we ndukanacoke kombo-ini ucio ringi thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo ari kombo-ini wa mirimu we no kunywa madawa maihurite nyumba gwaku ta kamesti riu kuma umuthi Ngai arokwehereria mirimu iyo yo kombo ucio na ndukanacoke kombo-ini ucio ringi thiini wa ritwa ria Jesu angikorwo kombo-ini agutura handu hamwe ni tondu wa kuohwo Ngai akwehereria kombo ucio na ndukanacoke ringi angikorwo ari kombo-ini wa kumeneka na ni watugaga rejection Jehova arokwehereria na ndukanacoke kombo-ini ucio ringi tondu kiugo kia Ngai kioiga na mutikanacoka kombo-ini ucio ringi Ngai ni agatwehereria ngia ya gucoka kombo-ini ndahoya ndukanacoke na thutha Ngai akuoya ndukanacoke na thutha thiini wa ritwa ria Jesu amen amina kejoke ibuku riu ringi
riu ni fukuria fata muno gathuri mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri ni ngai waria ni ngai uroiga atiri kigo atiri kina hinya muno muthenya ucio wakinya ni muthenya ucio wakinya ni ndiunanga icoki riria mekiritwo ngingo na nduanie minyororo iria mohetwo nayo amen matigacoka gutuika ngombo cia andu a nduriri hindi ingi amen ya githungu ina camai irauga atiriri ona gutuika ndiuka ni guhota kumithoma for it shall come to pass in that day saith the Lord of hosts that I'll break his yoke from off thy neck and will burst thy bonds and strangers shall no more serve themselves of him. Nduriri tutigacoka gutuika ngombo cia nduriri hindi ingi cio ni ciugo njega muno ciugo cia mwathani ngai witu arotuohora minyororo ĩrĩa tuohetwo nĩ shaitani na mituanie tondu andu aingĩ o toguo auga nĩohe na njĩra nene mĩrimũ ĩko handu mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ ukombori ni ugakoraga we warwarire ni ukombori warwarire ni kwaga wĩra wa kuruta kuri andu mohetwo ukombo-inĩ wa mĩrimũ ngai witu aromohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen nĩ tondu etagwo ngai amen yes mwathani arathime kiugo gĩake amen andu arĩa mohorwo andu arĩa mena macoki ngai amaninire matige kunoga tondu andu nĩ anogu macoki nĩ maritũ andu nĩ manogete mwathani aromaninira macoki macio na amehererie na tutikanacoke gutuika ngombo cia ndũrĩrĩ hindi ingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen. Each and every Sunday no tukoragwo na crusades tutiri twatiga gwika crusades na tutigatiga na tubatara go ciringi 13,000 cigatumirwo mutungatiri Patrick tuhunjagia wega tondu tutiri twaga gutumirwo mbeca icio ile tiguo tutiaga go mundu wa gututumira mbeca icio Patrick akariha macini na no turabatara mbeca cia macini hindi we gitukiaria horo wa mbeca cia macini twari na ciringi 100 ria 36 na ni tuthiete wega 145 ngai witu amurathime muno we ugikorwo wina undu ungienda gu support mutungatiri Patrick naguo ni undu wa kuhunjia ngai mu support na we ugikorwo wina undu wa kurwa na undu ucio na wigue nduhotithitio gu support tiga tiga lakini tuhunjia ngai lakini kwenda gu support wira wa ngai a support wira wa ngai ni tondu etagwo ngai amen guko ni mitambo-ini yanikio kiigaga namba ya mitambo yanikio kiigaga ni 0723023684 namba ya mutungatiri Patrick 0703 yes 852862 yes amen na ndukariganire kumaririkania every Wednesday yes nitukoragwo Zimmerman Priesthood Fellowship Church kuma thaa 3 nginya hwaini taira turari ku yes turatungata ngai yes uria kwagiriire kuria kanitha-ini kuria kigongona-ini gitu Zimmerman yes amen na ungienda guka kanitha-ini each and every Wednesday urenjira no namba ya mutungatiri uhuraga agakwerethera uria uguka amen na ngai witu amurathime amen asanteni amen na nitugite na kirathimo kia ngai agatuma tugie na kambuni ya Golden Ridgewell aria makoretwo magiturugamirira na njira nene muno guku mitambo-ini yanikio kiigaga ani nguririkanagia wega ati makoragwo haria Eden Plaza Kasarani next to Family Bank opposite Kasarani Police Station. And madiraga na indo ta makeups, hair dressings, barber shop, all types of nails, pedicure, facial, na manicure, massage, body scrub, waxing. Na niega ni marafundithia ciana citu kosi cinjega tondu ringi nurakora maundu ni mararituha muno na ugakoraga mwana na gakothi ta gaka uguo ni no njuge ni ta muciari gakothi gaka gatikarekwo korire thiburi mwana ni atwarwo hau Ridgewell Golden Ridgewell onekane ni ati agika ngai arathimaga kawira kanini o uria kambiriria either ni mwana wa mwanake kana ni mwana wa mwiritu andirakwiriria atiriri ona ngoro nduri na mbia thiu makore mere nduri kindu andurenda kwambiriria wifundithie uguo we uwi tondu matiui we ni we uwi mathima gufundithie umenye uke gukwa ndu-ini wanjie kwaso tana kiari angi kana ta iritu ari angi na bao ya thimu ni 0792546221 na ngai witu amurathime mono.